Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Koguo wendo no ũkũgũrũkie nginya ũrarutwo na neti wonere kĩndũ ũkweterera. Ai wendo rĩ nĩ kĩndũ gĩtamenyekaga mũno. Tondũ aikorwo na mũhunjia ũrĩa mũnene nĩ arigirwo nĩ ũhoro waguo rĩ niĩ ndikĩrĩ ũngĩkĩmenya. No rĩu wendo ũcio ũgũcoka gũitĩrĩra kũ? Kuma hau tatwĩre rĩu maisha ma wendo na ma kĩhiko ma gũtwarithia atĩa? Harĩ yani rĩu twanjia kwendana nake nĩ twathire wega. Na twahikania bado tukianjia gutwarana nake wega kwanjia mweri wa mbere wa kerĩ nya wa gatatũ. Tũtaingĩra wa kana rĩ nĩ anjirie matharau. Nĩ anjirire mwana ũcio ti wake. Atĩ andigaga nyũmba. Ngoima ngorũra coro ihu rĩu ti rĩake nĩ rĩa kũhara. Rĩu ndagĩtuĩka nĩ ndacoka kairĩtu ndanjirie gũcemwo rĩngĩ. Ndanjirie gũcemwo rĩngĩ kahora. Ona tuĩka ona thaici hana kairĩtu mũndũ angĩmenya nĩ ũrĩ twana. Nĩ riri wa Mwathani. Nĩ oririo kana nĩ agwĩtĩkĩra kana gaka kangĩ? Nĩ oririo akiuga we nĩ etĩkĩrĩte tondũ mwana ti kĩronda. Rĩu wahiko itũra? Ndahiko itũra. Ndahiko kũu. Kũu wendo ndũkĩhana mwere? Nĩ ũhana ũguo ndokai niĩ ndiamwendete. Niĩ ndiamwendete. Ũcio mwanake wa hau kĩrĩa. Na wahikire nĩkĩ? Nĩ akĩigua niĩ ndĩrauga ndahikaga nĩgetha njehererie mathi thĩna. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo Doxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũrori wa Baruthi wa Thayo TV ndakũnyita ũgeni mahinda-inĩ maya. Ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra kwĩrorera Baruthi wa Thayo TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona nja wa bũrũri. Ngĩcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Wĩyo ta subscribe te make sure wa subscribe nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũrakũrehera gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Roda. Na Roda nĩ mũndũ ũgereire maũndũ we maritũ na ndĩnjũ nĩ ũkorwo agĩtũtwara kahora nĩgetha tũmenye haswa ihoya rĩake nĩ rĩrĩkũ na maũndũ macio akoretwo akĩgerea nĩ marĩkũ. Mamwe mamo ngĩciria nĩ marabatara nginya mahoya na rĩmwe nĩ njugaga nĩ wega kwĩitũrũra nĩgetha andũ makamenya kĩrĩa ũbataire. Rĩmwe no ũkorwo ũgĩgĩbatara na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkuonera. Na rĩkĩo tũkĩna Roda mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mbere ndaya ũndirikanie kana ũreke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ project ya ica ikuhĩ tũrarugũria na mũndũ gwĩtwo Alfred. This is the cheapest project twanendia na Alfred ĩkũrĩa Konza. Na nĩ wega nyambe ngũhakikicĩre atĩ angĩkorwo ndũrĩ wakorwo na mweke wa kũingĩra Konza wahĩtia rita rĩrĩ ndũkanoige atĩ ndiragwĩciria, because this is the cheapest project ũkanaigua tũkĩendia na Alfred kũrĩa mwena wa Konza. Na tũtirarĩ tũmĩendie by the way no nĩ ũndũ tũroimĩte kũrĩa mwena wa Gĩtengera ndĩra Alfred. This is not about you, is about my people. Na nĩkĩo ndĩronire arĩ wega tũrugũrie project ĩno ĩretwo Nakala Gardens Konza ĩrĩ kilomita 3 tu
kuma gate-inĩ ya Konza, 800 meters kuma Old Mombasa Road. And of course, no gawe kumenyithia ati no tirakemiendia goro. Size ni 50 by 100 as usual, nejekire fara, nejekire gate ya ihiga, one gacoke gekiro bacon wega, turamiendio 495 kuri mundu wa cash, arihe na mieri eri, na ke mundu wa installment 595,000, arihe na mieri 5. Deposit just 100k. Oya namba cia thimu na thogora ucio ni inclusive of title deed. Namba cia thimu cia gwitia mafu ni 0798008008 kana 0706002338. Nakala Gardens Konza iri haha na thiro miroreire ni ngwenda wihike 495 ni mbeca nini muno makiria wigwateire buroti kuria mwana wa Konza City. Okay, koguo no gawibange na ihenya no wega nguririkanie itana hugukira kuri mugeni wakwa The Cool Palace BNBs Limited no irathie na mbere na gukwamukira we roima nja wa bururi ukaingira Kenya utekomenya no ungigukua kuma airport mena ngari ya gukuruta airport na magacoka magakuhaririria nyumba ciao fully furnished ire kuria Rwaka ire Roysambu ire Social Estate Eastlands ire kuria TRM Drive ire Lumumba Drive na handu hangi hothe ungienda gukorwo gikara na family yaku hindi no gukorwo Kenya mahurire na beno 0748 0748 999 ungamahurira na mbeo nijo ni ukumanyita na nigetha ugie na mweke wa kuhuruka handu hega a fully furnished house ote oratiga ku uroima no hindi no wina Nairobi ukoro na mundu ungihota gukunyita na ikare nawe kana kuhe handu hega ungihota guikara hindi ukoro na Nairobi na family yaku 0748999000 nigina ukihure na mbeo ali na Mary na ngiko wakinya airport ndio na mundu ungigukua mena ngari ya ukugira airport na nigetha magubange ndikiririe na we ungienda safe box ni undu wa title deeds ni undu wa document ciaku cia bata ni undu wa document cia shukuru cia kihiko logbooks passport na indo iria ingi ciothe aria na namba eno nigetha utaririo safe box ni ndu ikoragwo hana atia yumaga bia cigana urabatara size iriku na ungireherwo 0798 008008 0798 ureherwo nginya mwanango-ini wa gwaku na riu document cia kuotire hindi ukagia kana cio ndikiri na Roda nguku studio. Karibu sana Roda. Thank you. Ndakira nigukuona. Thank you. Wenyitanĩria ta waigua heho. Aca desafi. Kai wina kiundu kiritu ungiko hihi kiragutindikira nginya haha. Maundu matiagaga. Maundu ni maingi. Good. Geithia murori na kuhetukira kamera ino. Okay, mwiroreri wa tabarĩra ino ya Barũthi TV ndagucokeria ngatho gukorwo unyitanire hamwe na ithuĩ rucini ruru rwega na hamaritwa makwa njitagwo Roda Muthoni na ningumũhoya mũtwĩrorere. Good. Riu Roda witũ rĩ kwanyu nĩkũ? Witũ nĩ Nanyuki itũra rĩa Sweet Waters. Uroneka wika iritu kanini hihi na muonera wakwa wa maitho ona mundu angiuga ni uhikite. Yes. No ni tugukimenya. Urereirwo ku Sweet Waters? Ndereirwo ku Sweet Water. Na ciari akwa mari eriko. Meho. Meho. Okay. Na ugagithomera okuo. Na ngathomera okuo. Cukuru gwitwo Sweet Water Primary. Yeah. Secondary ukiuga Karotho wa Mbiri. Secondary ni ndaingirire form 1 na ndiarekirie ni tondu wa mbeca ni ciakiagire although ni ndari na wendi ucio munene wa guthoma no gugikara gugwikarire. Okay. Yes. Riu waremwo ni guthie na mbere na mathomo aciari maremwo kuri hari ni mwena ciana ingi tuciaritwo turi andu kenda gwitu na ni ndi wa gatano. Okay. Alright, andu kenda no we wa gatano. Okay, koguo acio ngina mahotire guthoma kana Kiajuge ona gutire mundu thomete tigo karia last born gaitu kau niko riu kwa hinda riri gakirathimitwo mwena ucio wa guthoma. Last born turi bahati tukora maundu mothe na pressure ya thira tukoragwo turirikanitwo muno. Riu we watigira form 1? Ndatigira form 1 in the year ndarikirie class 8 2016. So riu ngijoin form 1 2017. Koguo riu hau niho ndatigire cukuru pi. Koguo wambirie no gitiga? Ndajirie na ngitiga ndikarire. Okay. Riu ndira imagine kairitu ga form 1 a very naive girl ke kuthie ku no nini ucio ni ngwamba kuhorera gwitu gicagi na mamu witu na baba witu of course ngakimateithia tumawira oguo
riu hagikinya handu ngiona it is too much tondu ma pressure ni maingihire muno gicagi mathe ndari uria hiana Zae ndari wira ni mundu wa kurora tu buri twa shushu hau na ng'ombe cia shushu so ngiona thina no ingiha muno ni ndikuhota ngioya maguru makwa and I came Nairobi kweru ndambire gukora uguo kwa my sister my sister yakora mukuru aikaraga ku aikaraga 44 kuniko no wambire kuni host 44 44 wokari wambe ikare gwake kana hi wandiko wira mwiritu wa wira ndoka nyambe njika ikare gwake nigetha at least ndi gwake ni nguhota gwetha tumawira uguo okay gathiaga ngacoka no wonire ni ndonire kawira ndonire kawira ka hoteli na ngiruta but tukianjia guikana iguru na my sister so ni ajikaga tumathara we wira ucio tumagira thaa 3 cia utuku na ni ndamwirite itanaingira wira ucio kimera ni ndironire wira na wira ucio ni ndiumagira utuku kidogo akinjitikiria but ndaruta ndakinyia ta wiki igiri uguo agona ni ndiragia mbeca muno ri akabadilika sana na akinjira ogoro ndugucenjia matha then ni ndire ready gukuhost ringi okay so ndambire ngihana ta ndatukanirwo ni ndageririe kumwarangiria ngimuria kai thina ukirihana ni nyumaga wira njukite nyumba direct no akinjira matha macio matuku ikunyenda gotari kairitu kega kana wambitie gucenjia wage mbia asa ndiacenjetie akinjuge no uria roho harukaga mundu otari mwega akihana ta gicenjia kidogo okay na riu koguo ni mugukinya handu nginya riu tondu etiga wira one kuga ni mugukinya handu mweheranwo ni ndambire ngitiga wira tondu ni ndarorire ngiona riu sister yakwa angienjikia njai watha ici nguthie naku ndire mundu nginjoe Nairobi eno ni ndambire ngitiga wira ngikara ta mweri umwe nyumba na bado no ndageragira mateso thiini wa nyumba ya my sister tondu my sister ndathi ku ni atwikire we ndarirutaga wira gwake agituika riu nini ndimurutagira wira agituika riu endondo wothe ni nieraga riu ngakinya handu nga complain ngahurira nginya mathi akimwira mara my sister aranjika okay no riu my sister nake agakorwo ni ahurite thimu kuri aciari akwa kamera ndeto ingi itari njega so riu my parents matiathikagiriria maugaga ni nie ndiramuhitiria so ni ndari na challenge mwenene muno yeah okay yes of course ndwakiri undu mwaga ukihitana na mundu wa family na woka gwetha miaramano riu ugucoka wiki atia riu ni gucoka gicagi kana asa kore he kundu ndathiaga na kiria kanitha ku 45 so ni ndaririe na madam umwe wa kanitha madam ucio agithikiriria na akinjira nyambe ngiukite guikaikare nake ikoragwo niguo gukihana okay so riu ngikiona handu ha gukiamba gukihorera okay uguikara nake hinda rigana atia na mukuhotana ucio ntaikaikara nake tondu ndaikarire nake ta miaka iri uguo haya yes koguo no wagea na kihuruko ndagea na kihuruko na ndio rio kairitu kanini ndio kairitu kanini no korwo no ndakihanyukanagio na niiri no andu ni manyukanagia na ni muno ti hindi manjia manjitie ri manjirie mwaka wa 2020 nirio matwikire serious muno urio kwa your sister asa ti kwa my sister ndi kwa riu mutumia ucio wa kanitha niguo mambi kuhanyukania nawe niko mambia kuhanyukania nani makiuga marenda makiuga ni ndiramakenia muno and they are ready to take me kama ta mutumia ili riu makihikie yeah we wari tayari lakini juga ni ndari tayari koretwo uri tayari koretwo uri tayari ni ndari tayari tondu riri
nĩ ndendaga handũ rĩu ingĩkorwo na kĩhurũko kĩega rĩu mũndũ arĩ gwake gũtirĩ mũndũ ũngĩtinda hau agĩkũria agĩkwema pressure hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka igana ndarĩkire class 8 ndĩna mĩaka 18 we kamwathomaga kĩrĩa cigana ndarĩkire class 8 na 18 years class 8 so rĩu karĩ kĩwekaga cukuru no gũthoma ndathomaga anga nĩ ũrĩa ithuĩ twacokerithagio mũno mũndũ agwa 18 years ndacokerire mũno irathi nyingĩ the primary ndwamakaga gũkonete gũkũrĩa cukuru I don't care ndiamakaga tondũ rĩrĩ ndendaga rũciũ rwakwa rwagĩrĩre tondũ ndarĩ mũũgĩ mũno so ndiamakaga kana nĩ ndĩrakũrĩra cukuru kana ndirakũrĩra tati nĩ ndendaga kuma kĩrĩa primary ndĩna grade yo njega na rĩu warĩ mũũgĩ na nĩ wacokerithagio mũno ndimenyaga twathiangaga atĩa okay tondũ mĩaka 18 ũmenye ithuĩ twarĩkagia na 13 koguo nĩ kuona wacokerete nĩ ndaingĩrire cukuru ndĩ late mũno harĩa playgroup ndĩrĩingia nikiwa late okay alright koguo warĩkia class 8 na 18 ndirakiuga gũtirĩ andũ makĩrĩkagia nayo no gũkĩrĩ andũ twakĩrĩkagia nao makĩrĩ akũrũ ya rĩu rĩ no wambia kũhanyũkanio nawe anjia kũhanyũkanio na niĩ ũkũmenya atĩa mũndũ ũrĩa we he kamwana kwanza karĩ ga kanitha gwitũ Spotify na twathomaga kũmwe na madam ũcio wani hostete rĩu kamwana kau nĩ kambire kwana ta kangĩngũrũkia kidogo haya ũmenye nĩ hĩndĩ rĩu ndĩranjia kwenda ndiroĩ kwenda nĩkĩ rĩu ndona nĩ ndĩrerwo nĩ mũndũ nĩ anjĩra I love you so kaigua ũndũ ũngĩ itarĩ nda experience kĩrĩa hau mbere rĩu ngĩhana ta ngũrũkia kidogo ngĩaria na madam ũcio mwĩra nĩ ndĩ na mwanake na mwanake ũcio rĩ nĩ arenda kũhikia arĩ mũkũrino bado okay tarĩ mũkũrino ngĩmwĩra nĩ arenda kũhikia na arĩ serious na niĩ angĩmũrehe monane na madam ũcio tũikaraga nake na makĩaranĩria akĩmwĩra ikorwo wĩ serious na kairĩtu gaka ũrĩa ngũkũhoya nĩ atĩ okorwo ndũrĩ na bata nako ndũgagathũkĩrie mũtũrĩre okay na agĩkiuga ũrĩa akiugire akiuga we nĩ wa kanitha na nĩ etigĩrĩte Ngai so rĩu madam ũyũ na akĩndekereria nĩ airaga ndekereria moko-inĩ mega kĩũria mũrĩ ahonoku we wĩ mũkũrino kwanja mũgwĩka ũhiki ũhiki nĩ wambire ũkĩhana to ngĩrema kidogo hau koguo mũtongoragio nĩ mwĩrĩ njuga hĩndĩ ĩyo twatongoragio nĩ mwĩrĩ tondũ mĩrĩ rĩu nĩ gĩakanire mũno na mwanake ndakĩrĩ na ũhoti ũcio wa gwĩka ũhiki no wa gũkĩhaca so twaririe na pastor witũ akiuga no agĩtũhoere ũrĩa rĩu mũndũ twarathima kĩhiko gĩkĩ tũkĩrathimwo na tũkĩanjia mũtũrĩre okay rĩu mwambĩrĩrie ta mũthuri na mũtumia anjĩte mũthuri na mũtumia mũthuri arĩ wĩra thuri endagia ice te ice ice cream ngũkũrigĩtwo kaĩ endagia ice cream rĩu kĩona nĩ mũkũhotana na nĩ egũkũiga wega na kĩrĩa na maitho ma mwĩrĩ ũyũ marĩa tamenyaga ũhoro wa mũrĩ tũikarire nake ta mwaka ũmwe tũtarĩrie rĩu kuma hau nĩ muoyana aciari nĩ mamenya tũtiambire gũthiĩ kwĩra aciari no twaragia nao na thimũ okay kĩmera nĩ wagĩire mũndũ nake akiuga kwao nĩ agĩire mũndũ kwao ndambĩte kuga ndambĩte kuga so rĩu nĩ ndahũrire mathi mara mathi niĩ nĩ ndonire mwanake na rĩu tũikaranagia nake nĩ tuoyanire mathi nĩ ambire kũrakara mũno tondũ ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa nderete nayo noguo tigwendaga ngarigĩrĩria
we waigua wi okay uguo Ndiiguaga ndi such okay. Ndaiguaga I'm guilty. Tondu ni ndendaga muno muthenya umwe. Ngeka uhiki wa kigongo. Karutwo na neti kwanyu. Niguo ndendaga. Ndendaga muno ndikana haibishe mathi tondu ni atorerete na njira iria njega. Na ni atuonereirie gacira kara tungigera. So ndahika ndaiguire ndi very guilty. We ndio choosire kwa kuhika urutwo na neti. Ni ndambire kwana taingire mo tondu mwanake ndamwendete muno. Na koguo wendo no ukugurukie nginya urarutwo na neti wonere kindu kweterera. Ai wendo ri ni kindu gitamenyekaga muno. Tondu aikorwo na muhunjia uria munene ni arigirwo ni uhoro wa guo ri ni ndikire ungikimenya. No riu wendo ucio gucoka guitirira ku kuma hau tatwire riu maisha ma wendo na ma kihiko ma gutwarithia atia. Yani riu twanjia kwendana nake ni twathirio wega. Na twahikania bado tukianjia gutwarana nake wega kwanjia mweri wa mbere wa keri nya wa gatatu. Tutingira wa kana ri ni anjirie matharau. Make mweri wa kana ona mutanirite mwaka ninite nginya mwaka anjirie matharau. Akianjia kuingiraga nyumba matagiriire ona ngoro niwe kiongo kia nyumba ri ni anjirie kuingiraga utuku uru muno na ndamuria igakorwo ni mbara. Akianjia kunjira ona ndendaga mundu type tani aga ona ndoyo uria ekorire nigetha njoe. Akianjia kunjira ati ni aga nitenda mukorogeire kindu. Andu akorogete asa ni maundu ta mamwe ta macio ni wayaga Ngai andeithie muno ndikaneke mundu. Akianjia kunjira nitenda mukorogeire kindu. Koguo riu wendo no wambia guthira. Ndanjia ku lose hope. Akihiko giki uguo. Onake ne ambia kunogio niwe. Nenjia kunogio ni nie. Na tondu aranogio ni nie ri. Nie roda wa Mwangi ndikiamukirire kamugeni. Koguo no we muritu. Ti muritu. Na ne anibia kunoga. Na mutini nete nginya mwaka umwe. Na nenjia kunoga na mwaka umwe ti muthiru. So riu ndona uria kurathie ri. Ndaigua nginya guoya wa kumwira ndi muritu. Ndaikarire muno. Ndamenya ndi muritu ri. Ndaikarire ta mweri umwe itari ndiramwira. Kikinya handu ngionanga ni ngukua ni kira ni stress. Ero ndamuikaririe thi uthenya umwe. Kimwira riu ri ndaikuhoya undekere angikorwo ningikwihiirie tondu ni kiria ndi muritu. Na riu maundu maya maingi ri ni ngwenda tumahorerie tumenyera tukurera mwana witu. Muthuri ucio ni ahanire ta ngiruga mwana ucio. Tetangiruga ni anjirire mwana ucio ti wake. Ati andigaga nyumba ngoima ngorura coro ihu riu ti riake ni ria kuhara. Riu ri koguo we ndaratua no mugie nake. Hapana ni arugire fiu aginya ndahorera mathi ndamwira uria muthuri araiga ona aria na muthuri ucio. Muthuri ucio bado no erire mathi uyu ri ndamutigari ni aheagwo mariboti akerwo ni nyonekangaga uguo ngiurura. Na ati angahe mundu nyonagwo nake ati angahe spy atigite iga andwiragie hindi ria atari kwenderi hari wira-ini. Mbere ya mwanite nake no aina ndugu ingi. Asa ucio niwe wari wa mbere. Ucio niwe wari wa mbere kwendana nake muturire-ini wakwa. So ni aruga aniga mwana ucio ti wake na ndware mwana ucio kuria ni njui. Riu gweka atia na miaka iyo? Ndageririe kumuthaitha muno
no gukirema kijira njoe kiria giothe kingonie na nyume thie so riu tondu ni ndia kiendaga mambicano maingĩ rĩ na nĩ ndageragia gũkĩrĩrĩra mũtũrĩre wa mwana wakwa tondũ nĩ ndaiguaga ũngĩkorwo wĩ mũritũ na wĩigĩrĩre ma stress taha mtoto so ndageragia kũrĩrĩra mũtũrĩre wa mwana wakwa ngĩmwĩra nĩ sawa na nikatoka kaenda ndacokire kanitha-inĩ bado no ti kanitha ũcio tondũ rĩu gũkũ nĩ ndonaga ni kama nitahaibishwa nĩ ngũhaibishwa kĩũndũ nikatoka ngĩthiĩ kanitha ũngĩ o kũu 45 so rĩu andũ acio nĩ manyamũkĩrire onokorwo nĩ makĩnjire tũtirĩ na ũteithio ũcio mũnene tũngĩkũhe no harĩa tũkũhotithio tũgũgũteithia na nĩ mandeithire na fare makĩnjĩra abocoke gĩcagi kidogo ũthiĩ ũheo mwana then ukipewa mtoto mwana aneneha gĩciria no ũcokererie gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩyo rĩ waiga ndũikarĩte kuma warĩkia class I mean kuma wa kuama form 1 waikarĩte kĩndũ ndona ta mĩaka ĩrĩ kana almost 3 nĩgetha wĩingĩre kĩhiko-inĩ warĩ rĩndĩ kũingĩra kĩhiko sikuwa tayari nĩ harĩa ndarĩ desperate mũno ndarĩ desperate so rĩu ndona kanya he mũndũ ũranyenda I took that advantage ngĩona no wega tũgĩikarania wamenyire atĩa kandi ĩyo nĩrakwenda ĩcoke kũherithia ũguo nĩ njĩkangagĩra tũmaũndũ we na ndamwĩra marĩa ndĩragerera nĩ anyumagĩrĩria mũno koguo wamwendire nĩ kũũmĩrĩrio ndamwendire nĩ kũnyumĩrĩria mũno na kũni understand tũtahikanĩtie hĩndĩ ĩyo na kuni understand na kama nahitaji pesa alikuwa anani support mwakũtire ihinda rĩigana atĩa courtship tutoyanĩte I think tutikarire muno I think ilikuwa 2 months 2 months yeah na mũkambia kĩhiko tukajia kĩhiko rĩu all of a sudden ningĩ nĩ gĩathira rĩu ũgũthiĩ naku rĩu ndaheo tigiti nĩ andũ acio kanitha rĩ ndacokire gwitũ gĩcagi ũkĩinũkĩria mami wanyu mwana ũkĩinũkĩria mathe mwana aciari nĩ maruonaga rĩu athiĩ rĩ mũthee kuga atĩa mũthee ona ndakĩrĩ na issue ta mathe mũthee nĩetĩkĩrire tondũ ndarĩkie ndeni ndĩ mwana wake mathe rĩ nĩwe warĩ na thĩna ũrĩa mũnene mũno wake tondũ nĩanjirie kũnjĩra ũrathire ũrorũra na kũu ũguo ũkĩhenagia nĩ wĩra ũrarĩ ũgĩcoka ũkĩhenia ngane wahika kaĩ mũthuri waku mũrekanire atĩa rĩu maũndũ ta macio ũguo ngĩgeria gũkĩmũtarĩria nĩgetha akĩni understand twagianire mũno before angĩgoka kũni understand twagianire mũno rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo I think ilikuwa 2022 na thaa ici 2025 rĩu wacoka gĩcagi wathiĩ gwĩka atĩa ũrĩkaga atĩa gĩcagi apart from kũrera rĩu nĩ ndambire gwĩtĩkĩra ngiuga nĩ ngũkĩrerera mwana wakwa gũkũ tondũ nĩ gwagĩikara ũguo gwagĩikara ũngĩhoyaga Ngai ahingũrĩre njĩra ya ũrĩa ingĩonaga ibarũa rĩu ndaheo mwana tondũ ndaheirwo mwana 2022 January ndaheo mwana rĩ mami witũ nĩo mangĩrire na nĩo marĩhire mbirũ ya thibitarĩ ngĩhana ningĩ ta ndahũrwo nĩ mũrimũ wa meciria tondũ macio matiarĩ matarajio makwa nĩ ndendaga mũno ngaciarĩra ciana ciakwa kũrĩ mũthuri wakwa ndendaga gũkarehera mathe mũrigo rĩu nĩ gũikara ũguo
So ndarora ngona ũrĩa Mathi arahangaika na nĩ thibitarĩ. Ngĩhana meciria makwa ta ngũgũthwo nĩ depression. No ngĩĩkĩra hinya. Tondũ Mathi nĩ atũrerete na thĩna mũingĩ mũno. Akĩgeragĩrio mateso nĩ baba mũtũciari. Na akagererio mateso nginya nĩ arĩa maciaranĩirwo ona kũrĩa ahikĩte bado no ageragĩrio mateso. So nĩ ndendaga nĩ mũthenya ũmwe ngahota kwĩrũgamia na ndũgamie mũtũrĩre wake tondũ wa marĩa agereire agĩtũrera. Ndaheo mwana na nĩ ndainũka. So rĩu harĩa ndagĩra kahinya kidogo ndanjia gwetha ibarũa cia kũhũra nguo. Ndanjire gũthiĩ wĩra ndĩna wiki 3 kuma ndaheo mwana. Ndĩranjia kũhũrĩra andũ nguo gĩcagi. Ngaheo 100 makwa merĩ. Ngasupport mwana wakwa na kĩrĩa atarĩ. Ndona kĩrĩa wa mũgũnda ngathi ngenja karima hau mũgũnda ngaiga kana gakwa hau akaruta wĩra. Na rĩu kuma 2022 rĩ wĩna kana kamwe tu? Ndirĩ na kamwe ndĩna twĩrĩ. Ya twana twĩrĩ? So ta twĩrĩ atĩrĩrĩ nĩ wainũka mũciĩ na wakĩambĩrĩria ciĩbarũa na wahana to kũnyitwo nĩ depression. Ũgũcoka atĩa kwĩ-realize kana ĩgũcoka rĩngĩ? Gũcoka form. Nĩngũikaikaranga. Ũgarikwanĩrĩra? Nĩngũikaikaranga. Tondũ ngũikara ta mĩeri 6 ũguo. Getha njoke form wega. Nĩgetha niĩ ndĩmenye. Rĩu hau ningĩ ndakinya ha kwĩmenya rĩu nĩ njokire kũhana ta ndĩragĩcoka kairĩtu. Tondũ ndĩkĩrĩ na ihu gũtirĩ mũndũ ũrakĩnguhagĩrĩria. Rĩu ndagĩtuĩka nĩ ndacoka kairĩtu ndanjire gũcemwo rĩngĩ. Ndanjire gũcemwo rĩngĩ kahora kahora. Ona twĩkona thaici ũhana kairĩtu mũndũ angĩmenya nĩ ũrĩ twana. Nĩ riri wa Mwathani. Ndacemacemangirwo ũguo. O kũu gĩcagi? O kũu gĩcagi. Rĩu this time round nĩ jeshi ya mashinani? Nĩ ya mashinani rĩu. Na kwanza nĩ neighbor yakwa. Nĩ ũkũrũga nyũmba 2 ũrĩ kũu gwitũ rĩu. Nĩ neighbor yakwa. Tũkĩanjia gũkĩendana oro ũguo. Yani no ũkũriski o rĩngĩ? Ti kũriski mũndũ wa Ngai. Kwĩ maũndũ mangĩ inabidi. Nĩbindaga ũtue matua macio. Na ti kwenda. Tondũ bado my mom no ara struggle. So rĩu nĩndĩrenda kũmwehereria kĩrĩa meciria maya maingĩ. Makana gaka gakwa nawe na niũ. Nĩndĩrenda rĩu kwamba kũmwehereria. Na tũgĩkĩendana na mwanake ũcio wa hau haitũ. Ngwĩciria hau nĩho angahakĩrĩire. We rĩu ũcio agĩkuonia wendo mũgũrũki gũkĩra ũyũ wa mbere? Ũcio anga nĩanyonirie mũgũrũki ũru mũno. Ngĩtua itua rĩa gũkĩmũhikĩra. Na warĩ sure? Akĩtuge ona hau bado ndiarĩ sure. Nĩ ndendaga tu kweherera Mathi. Nĩgetha atigwo akĩgiĩka tu nĩ ũndũ wahikire tu nĩgetha weherere Mathi? Njeherere Mathi. At least ahote gũgĩethera acio o mzai tu na kabratha gakwa kau kanini. At least acio nĩ ekũhota gwĩka atĩ kũmarora tondũ ti irio nyingĩ na ti mabatarania maingĩ ta ũrĩa mwana wakwa na niĩ tũreka atĩ tũragĩbatara. Na tũgĩkĩiguithania na mwanake ũcio wa neighbor. Na tũgĩtua itua rĩa gũgĩikarania. Mũgĩikarania kũu gĩcagi? Tũgĩikarania o gĩcagi. Mathi nĩ egwĩtĩkĩra ũndũ ũcio? Nĩ egwĩtĩkĩra tondũ mwanake bado no erehire. Ĩtũ rĩu Mathi ningĩ nĩ arenda wehere? Mwanake nĩ erehire kũu ũguo. Na Mathi akĩona nĩ hagĩrĩire tondũ mwanake ũyũ nĩ amũĩ. Tondũ nĩ ahau kuma tene. Nĩ oririo kana nĩ egwĩtĩkĩra kana gaka kangĩ? Nĩ oririo nĩ Mathi na mzai marĩ hau. Akĩmũria kana nĩ eharĩirie gũkorwo agĩtuĩka nĩwe ithe wa kairĩtu gaka gakwa. Akiuga we nĩ etĩkĩrĩte tondũ mwana ti kĩronda.
we nawe warora kandari apart from gukorwo ni ugurugitio ni wendo ri na ni wenda kuma kwanyu weherere mathi ri Teguo. itundu haha hau twigue ni wahika weherere mathi ni getha utige utuika murigo of course ni andu ingi muno maneka uguo Nima. baita maingi muiritu kwanja ngigira kana ka mbere kwao ni ageragia uria angietha escape route koguo kabethe wendo wa naihenya Niguo. abehere riu wahiko itura Ndahiko Kamathi. itura. Ndahiko kuu. kou wendo ndukihana mwiri Nĩ ũhana ũguo ndokai ndiamwendete ndiamwendete ũcio mwanake wa hau kĩrĩa na wahikire nĩkĩ no kĩigua ni ndĩrauga ndahikaga nĩgetha njehererie mathi thĩna koguo kanda tietire kumienda wa miendete Aca. ni kanda yakwendire ukiona hey ni wanyenda hii sawa kenjeherere mathi no harĩa mũndũ eringagĩrĩria ukeringĩrĩria wendo ĩĩ uthi ugatecu ndĩ haha rĩu nĩ arĩkĩndehagĩra gĩa kũrĩa na kĩrĩa mwana wakwa arabatara nĩ arĩkaga atĩ nĩ arĩgĩprovidaga so rĩu ngĩoya chance ĩyo na nawe ũrĩ mũkora fulani kimpango ate koguo no ũhikire mũndũ we wĩna agenda no we ndaramenya areciria nĩ wendo ndaramenya in fact ndathire kũmwendera biũ ndakinya gwake twaikaikara ta kĩndũ wiki kadhaa koguo wamũhikĩire atoĩ ndũmwendete we ũrenda kwehera so nĩ mwambĩrĩria kĩhiko twambĩrĩria kĩhiko nake na twagĩikaikaranga rĩu ndakĩigua kanda nĩ ndĩrakĩmĩenda biũ rĩu ndakinya gwake akĩdecide gũikara gũkũ biũ itarathiĩ ndiatuĩte matua ma gũikara mũno ndendaga mwanake ũyũ akilelea mtoto hivyo mwanakinya nĩ ha gwĩtwara nijipatie mashughuli so rĩu nĩtwaikaikarire nake ta kĩndũ I think nĩ mĩezi 5 twaikaikara nake ta mĩeri 5 ũguo koguo wathiaga nĩgetha ũkorwo webanga ndakenire mũno ndamba ndeherera mathi at least ambe ahũmũke kanda ĩreciria gaka goka nĩ kũnyenda nawe wathi wĩbange kidogo nĩgetha comoke gĩtũrekere mũno tondũ rĩ maũndũ mangĩ mahanĩkagĩra mũndũ na airĩtu arĩa mwĩkaga ũguo Ngai aromuona kwenda gwake yani ũrahikĩra ũke wĩbange nĩgetha we ũkorwo wahiru na mathi akwehererwo nĩ mũrigo wĩbange wega ũcomoke tikwenda aingĩ nĩ mekaga makĩendaga lakini amwe tikwenda makoragwo makĩenda nĩ ũrĩa thĩna ũtindĩkĩrĩirie mũndũ ũthake na feelings ciene cyo kuga tikwenda njuge no haritũ so taikara nake ta mĩeri 5 na nĩ ngũcoka ndĩkĩmũgĩre ihu hĩndĩ ĩyo wĩ tayarĩ ti gwĩkora hĩndĩ ĩyo ndĩkĩrĩ ready tondũ mwanake ũcio nĩ akĩnjĩraga we nĩ arakĩenda mwana tondũ ndakĩrĩ na mwana ũngĩ so rĩu ndamenyaga atalea mtoto na ngĩkĩgĩa ihu ndagĩire ihu kairĩtu gakwa kau ga first born karĩ na mĩeri 6 so na gatiamenyete gũikara thĩ wega na gwĩtwara wega ngĩnyita ihu ati first born ena hold 6 months 6 koguo agĩ ihu rĩngĩ gaka ge 6 months na nĩ ndagĩcoka ndakĩra mũthuri ũcio akĩmwĩra rĩu ũrora kĩendaga rĩ nĩguo kũragĩikarire na nĩ tũra expect mwana yakenire mũno na ningĩkĩra Ngai nĩ wega tondũ ndanakĩrũga mwana ta ũcio ũngĩ na twaikaikara nake nyanjirie nake kwambia kũhana ta ngĩanjia matharaũ tondũ kairĩtu gaka gakwa ga first born nita atakendaga gĩ plan mwana arĩra tũrĩ bedroom na nĩ ũtukũ mũno akanegenera akanjĩra oya mwana ũyũ waku mũthimu gaikara nake na kũu sitting room nĩ aranegenera kana geka kaũndũ kanini agakagũthũkĩra ngĩamba ngĩnyitwo nĩ kĩeha kĩngĩ rĩu ngĩrigwo rĩu agĩkorwo mwana wakwa ũramũkũha igana ũũ rĩ na we nĩwe baba wao rĩ kweri haha harĩ ona rũciũ rwega ngĩrorania na maitho makwa makĩrĩa akĩroho na make mwĩrĩ
Kiona hati guikara wega. Rucini rumwe kiroko tene. Ngikira ngimwira riu ri. Ni ngucoka gwitu. Akinjira ati ucoke kwanyu. Ngimwira tondu riu eri. Ukiuma gwitu gicagi ni mwaiguithanirie na mathi. Ati mwana wako ni uri muroraga tari mwana waku. Na riu uria turatwarana ri ni ucokete kumwika matharau itarakenio nimo. Na we ni ithe wao. Mwana uyu gutire ithe ungi oi we niwe baba wao. Na riu akenjia kumuonia matharau thaa ici ndikuona ta mwana uyu gukura ena thayo wa meciria. Kimwira na tondu Ngai ni ahete moko ni ni nguona ari wega nyambe ngweherere ndihikarie. Akinjira ni sawa. No mwana wake ndakanae kuimwo rutha rwa guka kuroraga mwana wake. Irigu uyu ndagithie nake. Mamu wao ni acokire agioka gwitu gicagi gwitu kiria mucii mamu wa mwanake. Na nigetha magithaithe njitikire gucoka. Ni undu wa kuririra kairitu gaka gakwa ga first born ndaremirwo ni gucoka. Ndukuona tari contract iria wari nayo na athirire. Iria wigite wathi kidogo wibange. Ndiari thiru tondu riri ndenda mwana akinyie mwaka umwe na kindu. Wenda mwaka akinye mwaka mwana akinye mwaka umwe na kindu. Akinye mwaka umwe na kindu. Nake ngoma no. Ngoma. Ewe mubango ucio waku wa mwaka. Ndiraurikia na mieri igana ona. Agikiutharurania kithiu sasa. No igua na andu ena agenda njega. Oguo. Kirio na makio. Ayo gitungwo mbere. Gitungwo mbere ngigibangwo. Actually utanabangana ugibangwo mbere. Gibangwo. Ndagicokire gwitu gicagi gwitu mucii riu. Na ngigiciarira kana gaka gakwa ga keri kuu. So no atwarira mami ga keri. Ndamutwarira ga keri. Mathe kiana tangiamba kurwara pressure. Na nginya kindindikiriria muno njoke kiri kwa muthuri. Na ningirega na ngirega piu. Toni kiria ndirarora ni rucio rwa mwana wakwa ri. Nima ni ekwenda gaka gake nguite. No gaka riu ndakihika nako ri. Gakonio wendo nu angikorwo we niwe baba ona ndukumuonia wendo. Ngirega na ngiumiriria guikara kiria mucii gwitu kirera nginya kau kangi gakeri. Riu uria wa mbere ni muraria hindi iyo ni aragia kuma wacoka kwanyu. Ndainuka ndaciara mwana ndi thibitari ndamuhurire na ngimwira ndaheo mwana. We no kunuma numire akinja ndikanahore thimu yake ringi. Nawe ukiuga ndukamihura ringi. Niguo ndaugire. Ngira Ngai riu we no gutuika baba wa ciana ici. Na we no urimenyaga kire ciana ici irabatara. Haya uria ungi ni igite etikagiria ugakuona mwana uyu wa keri. Ni umwitikagiria. Ni akoragwo etikiritio. Nini ngoragwo ndimwitikiritie to ndingimuima kihoto kia mwana wake. Beside ya ukorwo nini tuitanitie nake mwana ndari na thina na mwana ndari na mehia. So ndikoragwo ndimuimite kihoto kiu no aciari akwa nio makiri thina. To ni maregiria ageka ati kugugu. Akanathii ku. Thaa ici wikaraga ku? Thaa ici njikaraga guku 44 na madam murata wakwa. We nawe ri ciana iku? Ciana cire gwitu gicagi na mathi. Wai ugie kangi ga gatatu guku 44. Aca. Niguo gaka wagira 45? Ka mbere? Riu ningiwe 44? Ndi 44. No ni ndikinyite. Nduri hindi tari wekinya? Hindi yo ndiekinyite. Okay, gwikinya ni atia? Riu ndarera kau gakwa ga keri. Ndona nikaigana nigakinyia kindu ho mwaka umwe na nikarahota kuria irio. Ngiuma gwitu gicagi. Ona ngiuma gicagi ndierire mathi. Mathi ni gukora akorire ni thire. Nigetha ga gatatu. Tondu mathi ni ndamwiraga ni mwana uyu akinya mwaka umwe no nyende munjikarire nao. Nyambe nyumagare kidogo ngagiethere ciana. Mathi ndekuigua wasiwasi wathi uke na ga gatatu.
ndekuigua wasiwasi na agaikara akĩnjĩraga ũmenye na wĩna kũu wĩmenyerere tondũ niĩ gũtirĩ mwana ũngĩ ngwamũkĩra gũkũ ũguo so rĩu ngagĩikara ndĩkĩmenyereire rĩu wokire Nairobi rĩ rĩu round 2 ndikarĩte mũno ndokire mwaka ũcio ũrathirire last year mweri wa kaigana isikuwa mwezi wa 4 aya kuma hĩndĩ ĩyo maica makoretwo mahana atĩa maica makoragwo nĩ makoretwo manjikarĩire kidogo tondũ rĩu madam ũcio tũraikara nake niĩ ndiĩ kana nĩ kĩnyararano kĩingĩraga mũikarania mũno kanjia gũkora rĩu wĩra wothe niĩ ndĩrĩrutaga na ndaga kũruta bado no inegene ndauma kidogo ndathiĩ no inegene so rĩu ngakorwo ndirĩ na thayũ na hanini ngakoragwo ndĩreciria mũciĩ nahitajika gũkũ nakuo ndiraheo thayũ so rĩu ngakorwo someone depressed house ndũkũmaka ngĩigua kiugo ũguo kũingate atakĩrĩ maheni ndĩraria nĩ ma ĩni iu agĩkwĩra ũthiĩ ũngĩthikũ niĩ harĩa rĩu nginyĩte ũrĩa gũgaikara reke gũikare guo because I need peace of mind ndirĩ rĩndĩ gũkorwo ngĩtiga twana tũtũ twakwa tũigana ũguo asa ndiharĩirie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkoretwo ũkĩgerera rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte wa kũngia mũno ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Ibrahimu nĩ ũnditũhĩire na njĩra nene na tiwe wiki nĩ ũnditũhĩire ndiramenya kũrĩa megũtumĩrĩria na kũrĩa megũtwĩtĩrĩra mũhĩrĩga wa Ibrahimu tondũ nĩ ndanjia kwenda 2021 nginya rĩu I think ndirĩ ndagĩa gĩkeno na ndirĩ ndagĩa thayũ ũrĩa andũ maugaga menaguo sijaipata tondũ o twendana na mũndũ tunakaa kama miaka 2 kana mwaka ũmwe mũndũ nĩ twatigana nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩrabatara kwendwo na nĩ tondũ kĩrĩ mũndũ rĩ na gũtirĩ mũndũ ombirwo gũtũra arĩ wiki rĩ so twatigana na mũndũ na nĩ ngoragwo na hiyo haraka ya gũkorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa relationship mũno twakĩendana na mũndũ twacoka tũgagĩtigana nĩ ndigagwo kana nĩ rĩtwa rĩrĩa niĩ njĩtĩtwo rĩkoragwo na thĩna kana ni mimi mwenyewe na kuanga na shida ndirĩ ndakorwo ngĩmenya ona tuĩka ground kuo ti kwega tiga nĩ ũkĩona tarĩ kĩũndũ kĩritũ rĩ maũndũ macio mekuo nĩ ũkwĩrwo no mama haha ũrĩa monetio ngoro ithogothanĩtio mũno rĩu nĩ wĩciragĩria kũgĩa mũndũ ũngĩ nĩ reke njuge tondũ no akĩyumĩria haha na kũige wega nginya twana tũu twaku twĩrĩ nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo ũguo na ndagakwĩrĩre ningĩ atĩ egũka acoke akwĩre reke tũgĩe kangĩ nĩma nderanĩrie na tũrĩa wĩkwo ta bĩcitĩ ĩngĩ yakwa rĩu ndĩreciria ĩka 7 o ũrĩa woka oigaga reke tũreranĩrie na tũtũ tũngĩ nĩguo acoka agatigwo ndiĩ hakwa ndiharĩirie kũmamũkĩra I just want to ndũkanoige ndũkwenda ta rĩu no haumĩre mũndũ serious ũmwĩre atĩ ndiharĩirie kũmwamũkĩra ndũngĩmenya ũrĩkĩmenya atĩa mũndũ ũcio serious utajuaje atiriri akurinwo nĩguo marĩa hoire rĩu niĩ no njuge ndiĩmenya nginya we kuo ũguo no we wa kanitha ndĩ wa kanitha na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na nĩ ndĩĩte Ngai no rĩu andũ aya rĩ kwĩragwo ngoro ĩkoragwo ĩrĩ kamũtitũ ndũmenyaga tiga Ngai ũhotaga kũmĩthoma mũndũ ndangĩhota kũmĩthoma na tondũ harĩa nĩ wehĩngĩcire rĩ thaa ici ndũngĩhoya Ngai akũhe roho wa gũkũrana still I'm on that no ndĩrahoya Ngai andeithie onokorwo andũ aya nĩ tũraihanĩrĩirie mũno ndiramaigua na hanini okay rĩu ithe wa ciana ciaku cierĩ rĩ ũkũmera atĩa maithe macio no ndĩmerire atĩrĩrĩ atĩ ũndũ wothe mũndũ ekaga mũndũ ũrĩ thĩno nĩ ũtuĩkaga wa kũwona we wahota gũkorwo ũkĩaga kũwona we mwene no njiarwa ciaku no ituĩke cia kũwona tondũ ona maandĩko nĩ maugĩte atĩ ndũkanakoma gabũri-inĩ ũtacaĩte ta ũrĩa wanacaithia ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twendanire na inyuĩ rĩ nĩ karĩko twarĩ tũtiendanire tu nĩ ũndũ wa hĩndĩ tu ya gĩkeno ona hĩndĩ ya thĩna rĩrĩ nĩ ndoka kũnyitwo nĩ thĩna na kana kĩũndũ kĩu kĩanyita nĩ gitũ ithuerĩ mwacoka mwaroga na njĩra hana atĩa
kwenda kumera nĩ magerithageria mũndũ maruo maingĩ mũno kana maritũ maingĩ mũno na mũgatũma nginya aciari aitũ makue mĩrigo matakoragwo meharĩrĩirie ruo rũu mũciari ũcio iguaga ti rwega na no rũgũkinyĩre na no rũtũre rũthĩnĩtie mũtũrĩre waku. Rĩu rĩ ũrenda mũthuri ũrenda wĩra kana ũrenda atĩa kana ũrenda kũhoerwo? Nĩ ngwenda mahoya mũno tondũ niĩ ũrĩa ngoragwo nduĩtwo ũrĩa nduĩtwo mũthoni to ngĩgĩtagwo mũthoni ndarĩ mũndũ mwega ũguo nĩ mũndũ wahũraga nginya arũme na ndakuire nĩ tondũ wa maũndũ mega nĩ akuire nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ wĩtagwo HIV tondũ nĩ agĩthiaga na arũme aingĩ mũno so rĩu ingĩenda kũririkana mũno that spirit ya ũcio nĩ nduĩtwo maũndũ macio matikanae gũtuĩka atĩ nĩmo manyumaga thutha tondũ kũrĩ kĩgongona gĩkoragwo kĩ hinya mũno niĩ no nyende mũno gũkĩmomora no ndirĩ na ũhoti ũcio no ingĩnyitĩrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ na mahoya no I think no tũhotane na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ niĩ no ndĩhoe mũno niĩ no nyende gũkorwo ngĩikara na ciana ciakwa gũkũ ũguo we ũngĩona tu Ngai nĩ akũhutia tu no hoe tu hata kama ni unakuwa na kanyumba ka 2,000 ni diregete at least nikuwe tu na hiyo amani niko na watoto wangu na mathida kile na mũrigo cio munene na rĩu warĩhĩrwo nyũmba rĩ ũrĩrutaga kũgĩa kũrĩa nĩngwetha wĩra ũguo kidogo kidogo ũreciria mũciari nĩ wĩtĩkĩra kũrekereria ciana nĩ egwĩtĩkĩra tondũ nĩ ndĩmwĩraga nĩ ngoragwo na merirĩria macio makuoya ciana ciakwa ndeikarie na ngue mũrigo ũcio tondũ ndiaciarire mami ciana nĩ ciakwa ngue mũrigo ũcio kwĩna thĩna kana kũrĩ na rĩu tondũ mwana ũcio ka gũkũ apart from kũrĩa kana kũmũrĩhĩra nyũmba nĩ ũbatara cukuru rĩ ũkũhota atĩa so no njugire atĩrĩrĩ na tondũ Ngai nĩ atũmagĩra mũndũ destiny connector rĩ ũrĩa ũngĩhutio nĩ Ngai anyitirwo no ngoro nĩ kana kamwe I think I can appreciate so much ndinaigua wahoya wĩra ĩkũĩkorwo mũndũ kĩrĩa mũndũ angĩhota tu kuoba no wĩra na mũndũ ũngĩkorwo bado still ena wĩra handũ to niĩ ndĩrarora atĩrĩrĩ mũndũ angĩkũhe wĩra rĩ nĩ ũkũhota kũhandle maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ũkũhota kũrĩha nyũmba ũhe ciana irio ona ũhota gũteithĩrĩrio mwana mũndũ angĩkũhe wĩra tu wĩra ũrarĩhwo wega nĩ ũkũhota kũgera ciana na maica maku mathiĩ na mbere na ũhota nginya kwĩikaria so rĩu mũndũ angĩkorwo ena kawĩra handũ angĩnyandĩka nĩ nyendete wĩra mũno na no ndute wĩra ũcio nĩkĩ ũreciria ũbataire mũno niĩ kĩrĩa rĩu kĩambĩte kũnjagithia thayũ thaa ici nĩ gũkorwo ndirĩ na handũ ha gũikara hena thayũ tu no gwĩtarĩ naguo wa gĩikaro iyo ndio twĩna nicio nĩguo ndĩraria atĩrĩrĩ gatagatĩ ka wĩra gũikaro kũrehe ciana Nairobi mbeca nĩkĩ ũraigua ũbataire mũno sijakuelewa vizuri ndĩroria atĩrĩrĩ hena mahoya nĩguo nĩ ũrabatara mahoya nĩ wenda ciana ciũke Nairobi nĩ ũrenda kanyũmba ndũngĩthũra mbeca gatagatĩ ka icio ciothe rĩ nĩkĩ ũreciria gĩgũsolve mũtũrĩre waku kĩrĩa gĩgũsolve mũtũrĩre wakwa niĩ ndanyitĩrĩrwo mũno na mahoya tondũ niĩ nĩ njũĩ mahoya me hinya na nĩ matoragia na rĩu ingĩona wĩra ũcio I think nĩ ngũhota kũgĩa na thayũ okoragwo nĩ provide kĩrĩa mathĩna makwa mothe na maciana ciakwa okay ito nĩ wega gũkorwo wĩ specific tondũ mũndũ akorwo na wĩra no aigue mũirĩtu ũcio ndaroneka ta arenda wĩra na hihi nyuma na wĩra ingĩmũhe ona na ũmũthĩ ona ingĩkũhe 1,000 kana ngũhe 2,000 rũciũ nĩ igũthira na icio itingĩtũmũgĩre mwana gĩcagi no ingĩkũhe wĩra wĩna mbeca njega rĩ wĩra ũcio nĩ ũkũhota gũteithia maũndũ-inĩ maingĩ tiguo na no nyende kwĩra andũ niĩ nĩ nyinaga mũno na nĩ njikagĩrĩra andũ I think
I'm perfect in that. Yeah. Okay. Yeah. That's good. Koguo athuri ndukwenda horo wao. Reke mabe mahorere ũguo gwa thaa ici. Nginya mangĩkwenda mebange. Reke mabe mahorere ũguo ndiharĩirie kũmamũkĩra. Matondũ ona moka thaa ici no kũmaturithia ngũmaturithia. Yeye kana indo icio ciothe. Ndwena oke mũhunjia kũhoere, oke na mbia, oke na wĩra, oke akĩenda kĩhiko, oke akĩenda ikana ciana icio ciaku. Ũngĩka atĩa? Reke nyambe ngarie na mwathani wakwa. Koguo nĩ ũmwĩre horera. Ona ũkĩnyendaga nyambe njarie na mwathani. Nĩ ambe ahorere. Nama. Yabwarere na uguo ndĩ mũndũ na ndĩkĩrĩ ona mawaigwi macio ndiragira. Yani bibi mina mamu no akuhurire omwire ma Kenya benjarie na Ngai. You know ingĩamba kumetĩkĩra thaa ici na ndĩra heal pio. Ngwĩciria nĩ ngũmaturithia ngoro. I want to heal first. Mũndũ angĩgũteithĩrĩria gũkũheal. Rĩu ningĩ ũcio wa gũkĩndeithĩrĩria kũheal ũcio ndũgũtwara. Koguo ti atĩ nĩ mũndũ ũngĩthura. Gũthima nyone kana no wende mũndũ na nĩ ndona no wende. Kĩrĩa ũrenda ndwenda mũndũ ũroka gũgũthũkia ngoro. Yasa. Mũndũ wĩharĩirie gũgũteithia kũheal na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩwe ũngĩamũkĩrwo. Ũcio nĩ ekwamũkĩrwo. Okay. Tũkũrĩkĩria hau. Inyuĩ ithe wa ciana icio, ciana itirekagĩrĩrio. Mwana ũciarĩte ndũkanamũherithie. Herithia nyina nĩ sawa, no ndũkanarithie mwana ũciarĩte. Koguo ndikuona gĩtũmi kĩnene kĩa mũgĩe mwana na mũirĩtu ũyũ, coka wa gũteithia mwana. Mwana mahĩtia make meha. Mwana ndoĩ kũrĩa mwĩhitanĩire kũrĩa mwendanĩire, no ũma nĩ atĩ nĩokire. Tũteithie mwana waku. Tũkũrĩkĩria hau, namba yake nĩ ngũmĩkĩra thĩinĩ wa comment section nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaria nake nĩ ekũmũhũrĩra anytime. God bless you so much. Thank you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Amen. Awe umie. Thĩna ũrĩ. Arũme rĩ. Ũgwati. Nĩngwĩyũmia. No arũme. Hey. Andũ moĩ we. Arũme nĩ ega mũno mũkĩendana. No magĩgũtiga. Kũrĩa gitu amenyanĩire kũu by the way. Wanyumĩte naku. Kwanyu nĩ kũwetagwo atĩa? Ona. Kweli. Iyo no tukahe handũ nawe waĩ na agenda ĩtarĩ njega. Kikakuramba. Kikaniramba. No wega tondũ ndagĩcenjirie ũguo tiguo ngoragwo. Ndarĩ guo ihinda rĩu. No rĩu nĩmeti. No clarify hau nĩgetha mũndũ ũngĩ ũkarĩ amenye thaa ici ndũrĩ na revenge. Niĩ nĩ ndacenjirie ti ũguo hana nginya rĩu. Okay. Thank you tuma na Roda no tũgũteretangaga nake haha. Ngwĩciria no wamũigua teithio ũrĩa wothe ũngĩenda kũofa kwĩ Roda. Ngwĩciria tũgĩkĩra namba yake hau thĩinĩ wa comment section kana no twarĩrio twĩre. Twĩre barothi mũirĩtu ũcio ndeciria hihi no ndĩmũrĩhĩre kanyũmba mĩeri 3 kana no ndĩmũigĩre kawĩra kana no ndĩmũhe wĩra kana ũrĩa ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩenda kũmũteithĩrĩria nĩ kwaria na ithuĩ. God bless you so much. Thank you nĩ gũcagũra gũtwĩrorera gũkũhete ciĩgiĩ kũrĩa mwena wa Konza. Ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ na Color Gardens Konza ĩrĩa tũrarugũririe last week. A very prime project. Dameta prime tondũ kilomita 3 kuma gate-inĩ ya Konza City. That is so prime. Nĩ njũĩ mũgũrĩte nginya kilomita 5 na kilomita 10 kuma Konza City. Kũgũgeria ũhoro wa kilomita 3 na 800 meters kuma Old Mombasa Road. Hau nĩ kuga nĩ handũ wĩ hakuhĩ. Aria nani ngũikĩrie mafu ya kũndũ gũkũ. 495 tũtire twendia. Tamaka icio nĩcio kũrĩha cash kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Ndũgĩũke inbox yakwa twaranĩrie. 0798 008 008 0798 008 kana ya Alfred 07 06 002338 tuterete wigwatire gaburoti kule mwana wa Konza niguo kuhete ciĩgiĩ Cool Palace BNBs Limited. Aba cia thimũ nĩ 0748 999 niguo kuhete cia Safe Box ora namba ĩno ya 07 98008 God bless you so much. Thank you nĩ gũcagũra Barothi wa Thayo TV. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate.
From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.